Wagi na ũnyihu wa maĩ matheru nĩ ũmwe wa mathĩna marĩa makoretwo magũmĩire kaunti itiganĩte, makĩria thutha wa rũhonge rwa ũtambia wa maĩ gũthamio kuma thirikari nene nginyagia iria cia counties. No mũingĩ wa kaunti ya Murang'a ũrĩ na gĩtũmi gĩa gũkorwo makenete kwa ihinda rĩrĩ, makĩria thutha wa mĩtaratara ya ũtambia wa maĩ ĩtiganĩte gũtabanio taũni-inĩ ngũrani cia kaunti ĩyo. Nĩ twakuhĩhĩirio nĩ Mwasco maĩ hakuhĩ, rĩu tũtahaga haha tũkĩũrũragĩria andũ area ici cia taũni na kũndũ gwĩtagwo Milimani, kũu nĩkuo tũtwaraga maĩ na area ĩno ya taũni. Ũndũ ũrĩa ingĩenda kũmera nĩ atĩ ithuĩ twĩ ta aikari a gũkũ matikae gũtũhinyĩrĩria, maĩ makorwo makĩingĩra na mĩciĩ, tũkorwo tũgĩtĩkĩria kũrĩma namo na nĩgetha tũkorwo tũkĩhota gwĩteithia. Mary Muthoni nĩ ũmwe wa aikari taũni-inĩ ya Murang'a na nĩ atarĩirie gĩkeno gĩake kuona rĩu nĩ anogoretwo mũrigo wa gũthiĩ gũtaha maĩ. Ithuĩ mbere ya gwĩkĩrĩrwo maĩ twarĩ na thĩna mũingĩ mũno, na ona andũ a gũkũ Mũcũngũca na Karung'uru othe nĩ ndĩramenya wega nĩ maramenya, ona mangĩigua nĩ maramenya ũrĩa ndĩrauga. Twathĩnĩkaga mũno, twagĩraga na gũkũ irima-inĩ, marima-inĩ, kũndũ wathiaga ũkagucia na ndoo, kũndũ wanogaga mũno kambira wĩihũrie mũtũngi nĩ kũgucia, na ti hakuhĩ nĩ handũ haraihu ũkagucia ũkagucia nĩgetha ũke wĩkĩre maĩ macio. No igua no ũranoga kuma harĩa rĩu ũrakĩruta maĩ macio nĩ handũ haraihu mũno, koguo ũragucia nĩgetha ũke ningĩ wambate na maĩ macio nĩgetha ũkinyie haha. Kwaria ma nĩ twathĩnĩkaga mũno hĩndĩ ĩyo. Tũngĩhoya yũke ĩtũthondekere mũtaro ũyũ nĩgetha ciana citũ cihote gũthoma, tondũ gũkũ mĩrimũ ĩrĩa ĩkoragwo gũkũ nĩ mĩingĩ mũno ya typhoid, na ciana citũ nyingĩ itirahota gũthiĩ thukuru, na mũndũ ndarĩ na hinya nginya wa gũtwara ciana icio thukuru. Mĩtaratara ĩno ĩratabanio nĩ kambuni ya maĩ ya Muwasco na ũnyitanĩri na ikundi ingĩ itiganĩte na arĩa mahinyĩrĩirie wĩrutĩri wao gũtigĩrĩra Murang'a nĩ yeigania harĩ bata wa maĩ. Kũringana na mũrũgamĩrĩri mũnene wa Muwasco Engineer Daniel Ng'ang'a, augĩte kambuni ĩyo nĩ ĩharĩirie kũng'ethanĩra nginyagia na thĩna wa gĩko taũni-inĩ cia Maragua, Sabasaba ũndũ ũmwe na Keno. Twĩna mũbango wa gũthondeka sewage network Maragwa na Keno, nĩguo tondũ taũni icio ta Keno is one of the fast growing towns. Na county government, no njokerie ngatho county government nĩ ũndũ wa kũ realize efficiency ĩrĩa twĩnayo na maratũnengera Maragwa nĩguo tũhote kũmaplanĩra tũthondeke sewerage na tũmahe maĩ. Na ĩno nĩ policy kana mũtaratara wa gũteithia andũ acio manyue maĩ na njĩra ya thĩ ũkĩringithania na andũ arĩa angĩ marahota kana mangĩ afford services ya maĩ o ũndũ ũmwe na sanitation. Ng'ang'a nĩongereire kuga kuona Murang'a nĩ ĩmwe ya taũni iria irakũra na ihenya, noguo bata wa maĩ matheru ũgathiĩ na mbere kuongerereka ũndũ ũrĩa meharĩirie gũkinyanĩria. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaũra wa Gunya.